Urimi wa waru niguo ukoragwo uri munyiginyigi wa arimi aige kaunti-ini ya Nyandarua, no na kuhana oguo arimi aige ni makoretwo makiona magetha mathi ni undu wa urimi moru. Na niguo guteithiriria hari kuongerera maciaro migunda-ini yao, thirikari ya Nyandarua unyitaniri na kambuni imwe kuuma buthuri-ini wa Netherlands iria ithondekaga macini cia urimi ni meguteithiriria kwambatiria ikiro cia urimi wa waru kuuma kurima, kuhanda ona kurimira. Tungenda gucenjia uhoro wa urimi wa waru ukorwo wi profitable. Ndira turekite analysis kana tuka interview arimi turarealize marutaga gunia 20 eka ngima na ndio ni gunia 20 na gikoro packaging ti njega kana muthimire wa waru ti mwega ni ra affectaga muno makiria hindi ya kurugurio kwa mubango uyu mwena wa Oljororok. Ene kambuni ino moigite arimi ni megukorwo makiamukira macini ici na thogora wa thi, undu uria ukumateithiriria hanene hari urimi wa waru na kuongerera magetha na gikiro kia iguru. What Urimi is doing, they are offering these services through their machines that they have bought to farmers on lease. Arimi kaunti-ini ino ni maugite ni mekuhimbiria urimi uyu mweru wa macini wona mona uria mugunda uria ugereirio urimi uyu ukuruta maciaro. Tukenete muno ni county government ni tondu wa guturehera mechanization ya kuhanda na kwenja waru, ni tondu ni tuona tofauti nene muno. Economically we used to spend a lot of money, no through this mechanization ni turona ni tugukorwo tukihonokia mbeca nyingi muno. Oho arimi aya ni moritie thirikari kugitira thoko ya waru, amu arimi aingi ni maronwo moko ni broker iria imaguragira waru ta banga mutwiku. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Wanjiru wa Mwangi.